him to the house at 2:30 tomorrow. Thirikari ya kaunti ya Mombasa ni thamitie makiria marwaru 500 kuma thibitari-ini nene ya Coast General niguo kuhe mweke omomori wa mwako wa nyumba iria irambiriirie kurikira. Governor wa kaunti Abdul Swamad Sharif Nasir augite matacukite kinya riri niguo gwithema ugwati o wothe ungihutia arwaru ona korwo mwako ucio uri haraihu na thibitari. Oho augite aikari aria mari uraihu-ini wa kilomita 1 na mita 200 kuma mwako-ini ucio uria uri itura-ini ria kona ya Kilifi mafatie guthama. Ni lazima fanye mpango, watu wote will have to vacate. Hii haitodhuru nyumba yako, lakini ule mtikiso ambao kwamba utakaokuweko utasababisha athari ya masikio yako. Lile vumbi litakalotoka, haswa mtu mwenye mtoto, mtu mzima, litaanza kudhuru mapafu yenu. Kuna uwezekano, hii ni bomu, kuna uwezekano chuma, mawe kuweza kuruka, kuna uwezekano wa kuweza kukupiga wewe. Maofitha abote ya biraro KDF niyo matanyitwo gukamomora mwako ucio rucini na hari arwaru 500 thibitari-ini nene ya Mombasa 380 ni marekereirio riria ciangigana ria 24 aria ni hamwe na 8 aria marakomete wodi-ini ya ICU riu mathamirio mathibitari-ini mangi. Ikiwa tunatoa watu mpaka wako ICU kutoka kwa vitanda vao, wewe ni nani ambaye kwamba una afya yako usitoke? Watu wasiende makazini kilomita 1.2. Inamaanisha ni kuanzia hapa kwenda mpaka Markiti, kwenda mpaka sehemu ya Pakistani, upande huu mwingine nafika mpaka sehemu ya City Blue kwa sababu ya bahari. Getigana na icio tuthie kaunti-ini ya Naikuru kuria andu 6 a family imwe aria ni gatagati-ini ka andu 7 aria makwirire mutino-ini wa barabara mwena wa Mai Mahiu mathikirwo umuthi. Ni igongona ri ikuihuirwo ni kihana riria riuma itura-ini ria Eburu gicigo-ini kia bunge kia Girigiri. Igongona riria rigwikinyitio ni atongoria na muingi na andu a family aikari gwata atongoria riu marathingata thirikari kuika wararamia wa barabara nene ya kuma Rironi kaunti-ini ya Kiambu nginyagia Mau Summit kaunti-ini ya Naikuru kumana na gukorwo ekunderete na kurehe mitino mingi ya barabara makiria ngari kuguthanaga kiongo gwa kiongo. Robert Wamaina atinda mwena ucio riu agiturehera riboti ino ya kieha. Kieha na maithori nicio ciehereirie igongona-ini riri ria mathiko itura-ini ria Eburu. Kadhi, we never got a chance to bid you goodbye because none of us would have thought you would leave us this soon. We will always remember the way you used to jump inside of a spider and the way you danced to good music. Mathanduku 6 ma andu a family imwe makierekerio mbirira-ini thutha wao gukwira mutino-ini wa barabara. 6 aya makuire hamwe na mwana ungi wa muruti wao wa wira. Watoto wetu Francis, Peter, George, Kadhi, Vitalik na Waithera kwa kupoteza maisha yao. Mimi nataka kwa wazazi na kwa jamii na kwa kila mtu nataka niseme pole kwa niaba yangu na Pastor Dorcas na watoto wetu. Tunahuzunika na ninyi, tunalia na nyinyi. Gutire ciugo tungiuga cia kuigana cia kumiriria family ino. Kiria tungika ni kumahoera Mungu aguze roho zao. Twitikire uguo kuhana ati uguo niguo guthire twiyumiririe na tumiririe family ino. Mwaria thutha wonge makiruta thirikari mahetia kumana na gwikururia kwa wararamia wa barabara ya kuma Nairobi guikoroka mucini wa Naikuru iria ikoretwo iri githijiro kia andu. Ngojea serikali na imesema inataka kupanua hii barabara kutoka Rironi mpaka Mau Summit. Kama hii barabara inapanuliwa, sisi tutashukuru Mungu kwa sababu accident nyingi ni za head on collision na mnajua what happened kwa hii ajali ambayo imetugonga Bishop, na najua imeguziwa hiyo barabara hapa kidogo. Ile tutaambia serikali hii Rironi Mau Summit, sababu imesemwa mara mingi, tunataka hiyo barabara ipanuliwe ndio watu wawache kuovertake gari wanagongana wakiovertake. Hiyo barabara ndio itasaidia upande huu, sababu barabara ni kidogo, magari ni mengi. Barabara Rais Uhuru Kenyatta alikuwa amemalizana nayo, alikuwa amepata contractor, wakakubaliana ilikuwa ianzie September 2021 kabla ya uchaguzi, lakini wakati uchaguzi ilikuja ilikuwa walikansel hiyo tenda.
hakuna sababu tulipewa. Anyitite migorani umenyereri-ini wa barabara nao makiuga ungumania no thayo wa thirikari guthingatithia mawatho niguo thina munene uria uthinikanĩtie muingi ugwati-ini wa mitino. Policy cia barabara citũ rĩ nĩ nyingĩ mũno. Thirikari no nginya embrace digital element on our roads. Akorwo nĩ kamera na rĩu ũkiuma Kĩnungi-rĩ ũikũrũkĩte ũguo rĩ gũtirĩ ndereba ekeragia ite. Akorwo nĩ njĩra ĩyo mũthiagĩra nĩkĩ tondũ twĩna kamera. Rekete itige gũtindaga ikiarĩrĩrio. Kenya tuko na sheria nyingi lakini hakuna mtu wa kuenforce. Wakiingia pale ni pesa tu. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Eburu gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Tũgĩtigana na icio cia kĩeha rĩu tũgũkĩrĩ ũteti ũrĩa ũkoretwo wakĩrĩirie mũno bũrũri-inĩ miaka 2.5 mbere ya ithurano nene cia mwaka wa 2027 na ateti amwe rĩu mekorete hatĩka-inĩ magĩthonjerwo nĩ mũingĩ kĩng'ang'a-inĩ. Jathani Kamau nĩ araikia ndeto ya kĩrĩa gĩtũmĩte mũingĩ ũkorwo na matũkũ ya kabirũ. Urugani wa kiũteti nĩ wambĩrĩirie kũgũmĩra atongoria athure miaka 2.5 thutha wa kũingĩra wabici. Ikundi cia mũingĩ ikoretwo ikĩina nyĩmbo cia gũkĩrĩra atongoria a kiũteti kũrĩa thikũ nini hetũku kĩharo-inĩ gĩa mathako gĩa Kisii kũrĩa Raila Odinga mũtongoria wa kĩama kĩa ODM ekinyĩtie ona ningĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Ndeto ta ĩno nĩ yambĩrĩirie kiumia kĩhetũku hĩndĩ icera rĩa President Ruto gĩtaro-inĩ gĩa Kĩrĩma. Nani aliwafundisha kupigia watu makelele? Basi makelele sasa itoshe hapo. Kũringana na mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũtongoria Professor Peter Kagwanja augĩte marakara ma mũingĩ kuona ta matiganĩirio nĩ atongoria arĩa mathurire nĩ ũndũ ũcio ũgĩire atongoria kugĩrĩrio. Atongoria a Kĩrĩma maroigĩrĩrio nĩ mũingĩ tondũ matirĩ hamwe na mũingĩ na tũmenye mũingĩ warakarire mbere ya Gachagua kweherio thirikari-inĩ. Ũguo Gachagua kweherio thirikari-inĩ nĩ kĩronda gĩa kerĩ. Andũ a Kĩrĩma hĩndĩ ya mũnene wa bũrũri arokire nĩ maramũheire gĩtĩo matinamugĩrĩria na matineka maũndũ matagĩrĩirwo gwĩkwo. No ũtongoria ũrĩa wao merurĩire nĩ maraugĩrĩirie nĩ kuonania atĩ nĩ manogete na ngwĩciria niho twagĩrĩirwo gwĩkĩra. Mũtongoria wa bunge la Mwananchi Frank Awino hamwe na mũthatharia wa maũndũ megiĩ ũteti Mesha Kodede magũte ikinya rĩa atongoria a kĩũteti gũcokereria kambĩni matahingĩtie maũndũ marĩa merĩire mũingĩ nĩ maũndũ marĩa marakarĩtie mũingĩ. President William Samoei Ruto saizi ako juu ya gari akifanya campaign. Sisi hapa chini wa Kenya tunalia unga, tunalia kwenda shule, tunalia health na tunalia education. President ataifanyia wa Kenya kazi lini ili hali ile masaa yenye anafaa kuwa akifanyia wa Kenya kazi na wenzake wakifanyia wa Kenya kazi wako busy wakifanya campaign. Patia wananchi hopes ambazo ziko juu sana, alafu sasa wanapoingia ofisi pengine haionekani kwamba yale ambayo waliweza kupromise yatatimika hata halfway. Professor Kagwanja gwete no nginya atongoria a kĩũteti macoke magomano-inĩ ma njĩra na gũtungatĩra mũingĩ. Andũ nĩ maroria ũtongoria ũgarũrũke na ũtongoria ũgarũrũke na njĩra ya kwambĩrĩria kũmatungatĩra, ũtongoria ũgarũrũke na njĩra ya kwaria uma, ũtongoria ũgarũrũke na kwenda na gũthikĩrĩria mũraiya tondũ nĩwe mwene thirikari na nĩwe mwene bũrũri. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Inooro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Magadi kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ mareganĩte na tabarĩra ya kũnyihia rĩera rĩa carbon ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mwena ũyũ. Maugĩte ĩno nĩ njama ya gũtunyũkithia aciari ao icunjĩ cia mĩgũnda kuona marekĩrithio irore matarĩ na ũtaũku wa tabarĩra ĩno na ũguni wayo. Wacuka wa Kiari nĩ aratarĩria. Gĩkundi kĩa anake kuma mwena wa Oldonyonyokie Magadi kaunti-inĩ ya Kajiado meyumĩrĩtie na kũregana na tabarĩra ya gũthondeka rĩera rĩa carbon. Tabarĩra ĩrĩa ĩrarehwo nĩ kambuni ĩmwe mwena ũyũ kũrĩa aikari gũkũ maratanyĩtwo gwĩkĩra thaĩri ya gwĩtĩkĩra ĩndĩ anake aya makiuga matiakuruhanirio na ũguo matirĩ na ũmenyo wayo. Carbon iko inakuja Donyonyokie na sisi kama wanarika tujapata full information, hatuna any awareness na hadi mahali imefika sahihi naambiwa tusaini, hata wazazi wanasaini, hatujapata hiyo terms and condition tujue yao ya carbon. Wengi wote wa wazazi na sisi kama wanarika wengi wetu hatujasoma na hatujaelezewa
carbon ni nini. Number 2, iko signatures zinaendelea ndani ya group ranch ya kwamba carbon isainiwe ndio ikuje kuwe na projects Donyonyoki. Tabarĩra ĩno ĩrakuruhanagia mũingĩ gwĩkĩra thaĩri ya gwĩtĩkĩra icunjĩ ciao cia mĩgũnda ihũthĩke harĩ mĩhang'o ya kũnyihia rĩera rĩa carbon na njĩra ya kũhanda mĩtĩ na nyeki. Anake aya makiuga gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũyũ wa Oldonyonyokie kĩrĩ na cira na ũguo gũtirĩ tabarĩra ĩngĩambĩkwo cira ũtatuithanĩtio. Isimame mahali imefika. Wenye wanachukua signatures, mnachukua signatures of our parents without their consent. Na tumesema hizo signatures isifike mahali kwa sababu mzazi yangu hajasoma, lakini mnamsainia carbon kwa nini? Surveyor mwenye anafanya hiyo kugawanya Donyonyoki yeye ako na mashamba karibu 27 cartels wako ndani yao wenye wameweka pesa yao katika hii project ya kugawanya Donyonyoki wao wako na mashamba. Kuna members wa Donyonyoki wenye wako ni members na wako kwa area list. Oho matarĩirie bata wa mathomo megemainie na tabarĩra ĩno na moguni mayo kũrĩ mũingĩ. We are warning any leader who is in this dirty game. Tunataka kuambia kwamba eyes are on you. We are advising you that you stay away from matters Oldonyonyoki. Hatutaki carbon, hatutaki demarcation. We don't need this project at this moment. Hatuhitaji kwa sasa hivi. Sisi we have other things that we are doing for now. Therefore we don't need your project at this moment. Mimi ningependa kuambia viongozi wa Donyonyoki, sisi wanarika tumeamua kukataa hiyo maneno. Ngĩribotera Inooro FM kuma Oldonyonyokie kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Na riboti ya Wacuka niwe gututirihira ikereka ritu ria mbere ria mohoro riu imwe kwa imwe tukorwo tukirika thiini wa tabarĩra ya Ũtaũku. Inooro shesheni hakuhe nawe. Uma no waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Na muthenya wa umuthi tugukorwo tukirumbuia ugima mwega wa mwiri na turarumbuio tukimenyaga ati muthenya wa ira urari muthenya wa thĩ yothe wa gwicurania ciĩgie ugima mwega wa mwiri na bururi wa Kenya uragikorwo kinyitanira na thĩ yothe. Na hwaini wa umuthi ndenda tukorwo tukimurika hihi makinya maria bururi utacukitie tondu no tukiaria mabururi ni utacukitie makinya manene mbere hari ugima wa mwiri no ono gitacokagia makinya no gwikoretwo na mathina kiondorita maria makoretwo magomeire ruhonge ruru na makoneka kuingihira muno ica ikuhi undu marathie nginya makunikite mawega maria mothe manakorwo magitacukio. Tariu tukimurika uhoro wa virus cia HIV na murimu wa mukingo o ni undu thirikari ya Kenya irahotete gukorwo ihuranite naguo na njira nene muno na ikinyihia ikuo iria ciaumanaga na murimu ucio na ona uhoro wa stigma kana uhoro wa andu guthutukanio thikũ ici ni turona andu ni meyumiririe ona hiyo ngĩkorwo na murimu ucio ugakorwo wikionereria kuri andu aria angi ati mundu no ahote gukorwo akihitana na maruru ma murimu ucio. Na uhoro ningi wa Universal Health Care kana UHC wari mubango mwega muno ati Mukenya haria ari egaturi kariko ga bururi kana muciĩ uria munene atia aingira thibitari-ini ni egukorwo agitungatwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire one ndagĩtarĩ na ahote kuoyo ithimi iria angĩthimwo one ndawa na mau mothe ahote gukorwo akimamukira ate gukihinyiririka muno kimuhuko. Ucio niguo wari muoroto kana kioneki kia mubango ucio wa UHC. No hwaini wa umuthi ni ndenda tukorwo tukimurika kana hihi maundu maya ni makoretwo makigia na umithio na angikorwo hihi ni magite na umithio ukinyite ha ni hahangirugwo muno makiria na nigetha mubango ucio korwo ugikinyanira. Na turari uguo tukimenyaga ica ikuhi ruhonge ruru ni rwirega gutungio igutha ya mutabarira nyingi teo ndagweta ya HIV gatagati kaingi irarugamagirirwo kuhitukira uteithio uria uraumaga bururi wa America kuhitukira gikundi kia USAID no toria tuwe ni ati mubango ucio ni wirega kurugamio na ni mubango uratanyo guthingithia ruhonge ruru rwa ugima wa mwiri. Uguo mau ni mamwe ma maundu maria ndenda tukorwo tukimurika na tukirorwo na mawega mangi maria makoretwo makinyanirio ruhonge-ini ruru to turauga tutirarorwo mauru no nginya turore nginya maria matacukitio mbere. Uhoro wa community health promoters ni maofitha ugima wa mwiri aria makoretwo magitema itemi nene muno hari gutigirira ati muingi ni wakorwo ukiamukira motungata ma urigiti. Na
thengia mau mothe ri no ruhonge rugikoretwo na mathina maruo. Wa mbere kwi mirimu ikoretwo iyumiritie muno, murimu wa meciria ndwari na mirimu no toria ukinyite thiko ici, noguo riria thirikari irabanga mitaratara ya kugacirithia ruhonge ruru ugima wa mwiri, mirimu to ya meciria no nginya ikorwo igikirirwo muharine wa mbere, tondu ni murimu urehete hathara, gitangiko, githagathago, ona gutukanirwo kwa andu aingi muno makiria. Wa mbere magatukanirwo to matiwe mundu abatie kurutio nako, kurigitwo na njira iriku, gutwarwo nako. Uhoro wa mirimu iri tagwatanagio, mirimu ta cancer, mirimu ta diabetes, mirimu ta hypertension, ni mirimu hihi itarari onayo na mirimi nene no ica ikuhi igakorwo yongererekete muno makiria, na tukero hihi ni kumana na uhoro wa lifestyle na maundu mangi hihi ma miikarire ya kiriu. Noguo nikio turauga ma ni maundu maria tubatie kuiga muharine wa mbere riria tukorwo tukimurika ruhonge ruru. Uhoro wa gukorwo ati arigitani itu na ateithiriria riria mathoma wega macokaga guthie mabururi-ini ma nanja, na nikuo ugi ucio wao uhuthikaga, tondu guku bururi-ini gwagitwikire hihi mieke ya mawira ni ikoretwo ikunderete. Uguo maya no mamwe mauda highlight no mamwe ma mathina maria makoretwo magomeire ruhonge ruru, na nderetio niyo gwenda tukorwo nayo hwaini wa umuthi, na nigetha tumenye hihi kou matura-ini motungata maramukinyira na njira iriku. Hihi thirikari cia matura ni itumite motungata maya magukuhiririe makiria gukira hau kabere. Ni tuonete thirikari cia kaunti tukaigua ta Murang'a kwina utungata wa urigitwi uretwo Kang'ata Care, tukaigua ta Kiambu kwina wa Matangi Care na kuria kungi guothe. Hihi ni wonete utungata ucio ukigaciria ugima wa mwiri gukira uria kwari hindi iria gutari na thirikari cia matura? Reke itwaranirie Utauku wa Ndeto. Na da cothereria ndumiriri ciakwa ngwiciria makaya ni mondirona mari maingi gukira mawega, no ngugithie ngithomaga ndumiriri ciothe. Ni wega ona ngikorwo kwina makinya matacukitio tukimenye na okorwo no mathina we ugitunganite namo ona no motugu ikorwo tugikimurika. Tariu Cynthia kuria molo kundu gwitagwo moto aranjira sisi hatuna madawa wala madaktari. Jameni, mnataka tuji Cynthia ni mundu murakaru ni undu wa kwaga motungata ma dawa. Thirikari ni irore marihi ma madagitari ni maraikaririo muno makiria. Ucio nake ni Wairimu Blackie. Hapa Laikipia County hospitali mtu anaenda unapata hakuna dawa, unaandikiwa ukanunue dawa ambazo ni za bei ghali. Tunashindwa hospitali serikali ni dawa hakuna, ama ni corruption iko huko ndani. Ikiulia kiaga muno KMC comedian county ya Laikipia. Thirikari ndingitwira ati ni irarora ugima wa mwiri. Angĩkorwo thibitari cia matura itire dawa tugunagwo guthie private. Ucio ni muthuri ti Mwangi Paul wa Kigosho. Shida kubwa ya afya, hata ukiwa mgonjwa hakuna dawa mpaka kwa health center. Ucio nake ni mutheki wa Kianjata kuria Kirinyaga. Mere wa Kanyanjara nake akauga atiriri thirikari ni thondeke mubango wa SHA. Solomon Kimani wa nyina addition de kuria mwena wa Rwanyambo twi hamwe muno. Kuria gwitu gutire na arigitani a kuigana, na riko no wajira ku uri ni kunegetha tukimenye uria gugiikaire. Okay, asanteni sana, ni ngatho ni undu wa ndumiriri cianyu. Ukunjitikiria riu ngorwo ngihe mweke mugeni witu wa mbere, tondu ni turenda kuigua ndeto eno kuma miena yothe. No tugucera matura-ini, ugima wa mwiri ni umwe wa motungata maria devolved. Uguo tutingitiga thirikari cia matura na thutha, na nitugukorwo tugicera kuria county-ini ya Murang'a ni kumwe gwa kuria gukoretwo gutacukitio makinya manene thiini wa ugima wa mwiri, na ni ngwenda tukorwo tukigwa makiria. No ungikorwo wi muikari wa Murang'a na kuria kungi ona no nyende kuma kuigwa kuma kuri we. Indiri ujetekeria twambe tunyitio geni muthuri murata witu witwa Peterson wa Shira akoragwo arugamirire ngwataniro ya rigitani a clinical officers, na ni ngwenda twire makinya kuma haria mari metarigitani. Ni njuwe to nio makoragwo magikuruhana na arwaru muthenya
o muthenya ni moi haria hakinyukitio makinya na ni moi haria hekubatara gukorwo hakirorwo. Uguo Njathani no turehere muthuriti Wachira na nigetha atwire makinya maria matacukitio ruhonge-ini ruru na mathina maria magumeire na haria hihi mangienda thirikari ikorwo ikirumbuya muno makiria. Karibuni. Nĩ ngatho cia mwanya Fidelis atũgwetagĩria thĩinĩ wa tabarĩra itũ ũtaũku mũthenya ũmũthĩ tũrakĩmũrĩka mũthĩ wa kĩmabũrũri wa gwĩcũrania ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Na thĩinĩ wa tabarĩra itũ ũtaũku ngĩkĩrĩ na mũikarĩri wa gĩkundi kĩa arigitani kĩrĩa gĩa kuko nĩwe Peterson Wachira. Peterson Wachira rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũranyitana na thĩ yothe gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ wa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ ũngiuga bũrũri wa Kenya ũtacokĩtie harĩ rũhonge rũrũ? Kwĩ makinya tũngiuga nĩ makinya mega makoretwo makĩoywo nĩ thirikari ya Kenya na makinya manjirie na mugathe Mutigaire Mwai wa Kibaki anjĩrĩirie na gũthondeka ĩrĩa twetaga Vision 2030 mwena-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ. Na nyingĩ nĩ tũronire nake the current President Ruto nakĩo nake mwena-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ maũndũ ageretie gwĩka. Nĩ ageretie kũrora primary health coverage, primary health care ĩrĩa ĩrĩ kũgirĩrĩria mĩrimũ, na nĩ okire akĩgeria kũrehe atwetaga community health promoters akimeka kĩrĩa twetaga mainstreaming harĩ ũgima-inĩ wa mwĩrĩ nĩgetha mahote gũkorwo magĩscout na makona andũ arĩa othe arwaru makamarehe thibitarĩ na nĩgetha makorwo makĩrigitwo na makagirĩrĩrio ĩrĩa twetaga complications ĩrĩa tũmĩtaga secondary prevention kana kugirĩrĩria mũrimũ ndũgakorwo ũkĩenderea gũkĩra harĩa ũrĩ thaa icio. Na ningĩ bwana Wachira nĩ atĩ ũngiuga ngwatanĩro kana ikundi cia arigitani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makinya marĩkũ ũngiuga mahotete gũtacũkia nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ rũhonge rwa ũrigitani kana mathibitarĩ hamwe na motungata ma ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makorwo makĩgacĩrithio? Ithuĩ twĩta clinical officers union tũkoretwo tũgĩteta nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkinyanĩria maũndũ maya ma gũkinyanĩria ũgima wa mwĩrĩ harĩ andũ othe. Harĩ maũndũ matatũ makoragwo makĩrora kĩndũ twĩtaga access, na access yugaga atĩrĩrĩ atĩ we harĩa ũrĩ harĩa ũikaraga kwanyu rĩ ũhote gũkorwo ũkĩona ũgima wa mwĩrĩ kana hakorwo na thibitarĩ ĩ hakuhĩ nawe harĩa ũtegũkorwo ũkĩhũthĩra mbeca nyingĩ gũkorwo ũgĩthiĩ, harĩa ũgũkorwo ũkĩona ũgima wa mwĩrĩ kana huduma cia ũgima wa mwĩrĩ na services ciorona cia ũgima wa mwĩrĩ cikorwo cirĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ o ũrĩa kũngĩhoteka. Nĩ kuuga atĩ nĩ ũgũthiĩ hau ũkore mũrigitani ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo thibitarĩ-inĩ ĩyo, ũkore kwĩna ithimi cingĩtũma mũrimũ waku ũkorwo ũkĩoneka na ũmenyeke wega, na warĩkia ũguo gũkorwo na ndawa iria cigũtũma ũkorwo ũkĩhona na ndawa njega. Na warĩkia kuona maũndũ macio rĩ mbeca iria ũgũkorwo ũkĩhũthĩra itigakorwo ciĩ mbeca cigũtũma ũkorwo gĩthĩna gũkĩra harĩa ũrarĩ. Nĩ mathĩna marĩkũ ũngiuga magomeire rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ mũno mathibitarĩ ma mũingĩ? Citirĩ arigitani iganu, hingo nyingĩ gũtikoragwo na ndawa iria ciagĩrĩire kana njiganu. Ũngĩkora kaingĩ labu ĩragwo itiraruta wĩra tondũ gũtirĩ na reagents, tondũ gũtirĩ na equipment iria ciagĩrĩire nĩgetha gũkorwo na ithimi cigũkorwo ikĩonania mũrimũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha ũgakorwo mũrimũ waku ũkĩmenyeka wega na ũgakorwo ũkĩrigitwo na njĩra njega. Bwana Wachira nĩtuonire president mwerũ wa Amerika nĩwe Donald Trump aingĩra wathani-inĩ Januari ya mwaka ũyũ nĩ akorirwo akĩrenga ũteithio ũrĩa Amerika ĩkoretwo ĩkĩhe mabũrũri mangĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ndawa kana ũrigitani wa ndawa mũno cia mũrimũ wa mũkingo nĩcio ARVs. Ũngiuga nĩ makinya marĩkũ maratacũkia nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ arĩa makoretwo magĩgĩteithĩka na ũteithio ũcio matirahutio nĩ ikinya rĩu rĩa thirikari ya Amerika? Thĩna mũnene ona ti arigitani nĩ atĩ andũ arĩa maronaga rĩu matigũkorwo makĩoneka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ arĩa maramonaga nĩ mehera na arĩa matigwo matingĩhota kũmona na ihenya tondũ matukanio na arwaru aya angĩ nĩ maingĩha mũno, arigitani ti iganu nĩ marĩikaraga mũno mategũkorwo makĩonwo. Naguo kũgũra ndawa cia ARVs thirikari ĩngĩka budget na ĩtuĩke mainstreamed gũcokia harĩa ĩrarĩ na andũ makorwo makĩoneka na njĩra njega nĩ ũndũ ũgũkorwo ũkĩoya ihinda na nĩ ũndũ
to affect twita bururi ni undu ungitumona cases cia HIV cikorwo ikĩingĩha kũrĩ harĩa gabere. Nĩ maũndũ thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrora gũtigĩrĩra atĩ budget-inĩ ya bũrũri nĩ tũrekĩra mbeca nginyanĩru maũndũ-inĩ ma ũgima wa mwĩrĩ. Tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩtegemea thirikari ĩngĩ ya bũrũri ĩngĩ ĩkorwo ĩgĩtũteithĩrĩria. Nĩ ũtari ũrĩkũ ũngĩruta gwĩ thirikari nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ kana kũmĩteithia kũng'ethana mathĩna marĩa magomeire rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ? Ũndũ wa mbere, reke tũrore budget itũ tũtigĩrĩre atĩ nĩ tũrongerera na njĩra njega. Budget ĩronania atĩ nĩ tũreka investment mwena-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ. Na nĩkĩĩ gĩgũtuonia? Kĩrĩa gĩgũtuonia nĩ atĩ nĩ tũkorwo na arigitani aiganu, nĩ tũkorwo na equipment njiganu, nĩ tũkorwo na madawa maiganu. Reke tũrore governance ya health, tũhingũre mathibitarĩ ma level 6 maingĩ na tũkorwo na level 6 iria twĩtaga specialized level 6. Level 6 ĩno kerwo ĩno nĩ ya ciana na to ya ciana tu, ĩno nĩ ya ciana ya cancer. Ũkerwo ĩno nĩ ya atumia, nĩ ya gũciarithia, ĩno nĩ ya atumia, nĩ ũhoro wa cancer, ĩno nĩ ya atumia, nĩ maũndũ maya mangĩ. Tũngĩkinya kiwango kĩu, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo tũgakorwo tũkĩhota gwĩka maũndũ manene ta gwĩka transplant cia higo, transplant cia maũndũ mangĩ, na nĩguo tũgakorwo tũkĩgucĩrĩria andũ makorwo magĩũka bũrũri-inĩ. Nĩ ngatho mũno Fidelis Wang'ang'a hamwe na mũthikĩrĩria wa FM na akĩigua kuma kwĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Kuko, na nĩ ndikĩna ũndũ ũngĩtiga gũcokia mwaro kũrĩ mwena wa studio. Niĩ njĩtagwo Jathan Kama. Asanti sana, nĩ ngatho muno na Bwana Wachira ni atũtarĩria maũndũ ma bata muno makĩria. Kwanja ni athathaũra kĩoneki kĩa UHC na manama kĩoneki kĩu kĩngĩkinyanĩra, ona ndigwĩciria nĩ tũngĩgateta igũrũ rĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na twĩra ũndũ wa bata muno makĩria nĩ kũgaya budget njiganu thĩinĩ wa rũhonge rũrũ, na nĩgetha rĩrĩa bũrũri ta wa Amerika warenga ũteithio kũrĩ bũrũri wa Kenya tũgatiga gũthingithio, tũkamenyaga kũnona ithuĩ twĩna budget ya kũrũgamĩrĩra tabarĩra citũ cia kũhĩtana na mĩrimũ ta HIV, mĩrimũ ta TB na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ yothe. Asanti sana, nĩ ndakora nĩ tũgũcera kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, no mbere yoreke njoe thimũ igĩrĩ tu na nĩgetha njigue kũrĩa ũrĩ ũgima wa mwĩrĩ ũragũtwarithia na njĩra ĩrĩkũ kana maũndũ marĩkũ ũngĩenda marorwo. Hai nĩguo Fidelis mũndũ nũ marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Mũnoro kutoka Mũkinyai, kaunti ya Naikuru mwena wa Sachang'wani. Yes Peter, kwanyu ũgima wa mwĩrĩ ũikaire atĩa? Gwitũ reke ngwĩre mwena wa Mũkinyai, kaunti ya Sachang'wani mwena wa Mũkinyai, reke ngwĩre akwa nĩ ta ndawa rĩ mũno mũno ta thibitarĩ ĩno ya Moro rĩ, kĩndũ kĩa mbere warehe mũrwaru waku ũramba ũgatũmwo ndawa ũkĩrwo atĩrĩrĩ thiĩke nĩyo ĩ hau kĩanda ĩyo rĩu Moro taũni ũgũre ndawa. Okorwo nĩ ta kĩndũ kĩngĩ, okorwo nĩ ta kĩndũ kĩngĩ nginya ndawa nini ũguo, ona nĩ ũgũthire mũrwaru na nginya gũthondekwo tondũ na mbia ona yani nginya hatirĩ ndawa, hatirĩ ũteithio yani ũkiuma ũtarĩ na mbia. Okorwo ndũrĩ na mbia, ta rĩu thibitarĩ ya Moro nĩ herĩgĩte gũkuĩra mũndũ hau agũthĩtwo nĩ nduthi akĩrwo ambe athiĩ agũre kandi nĩgetha athondekwo. No ndĩrakũra mũtumia ũcio agũthĩtwo nĩ nduthi akuĩrĩire hau gate-inĩ. Watwĩra kũu nĩ mwena wa Mũkinyai Sachang'wani Molo. Mũkinyai Sachang'wani Moro, thibitarĩ ya Moro ũtagũtwara thibitarĩ ya Moro ũtagũrĩte kandi, ũtarĩkĩte kandi. Ndakwĩra reke ngwĩre ndũngĩthondekwo. Hena andũ makuagĩra mũno mũno thibitarĩ ĩyo mũrĩkuo, ona mwandĩkithia wanyu wa mohoro amũrĩke thibitarĩ ĩyo tondũ andũ makuagĩra hau ũtarĩ kandi. Mũtumia ũcio wagũthĩirwo nĩ nduthi akuĩrĩire hau. Thengiũ, nĩ ngatho mũno Peter. Na ũmwe kana erĩ, ũcio nĩ Peter Mũnoro kuma Mũkinyai, kaunti ya Naikuru mwena wa Sachang'wani. Ona thibitarĩ nĩ itũ ĩ haha Mwangimichuki, ona wathiĩ gũtirĩ ndawa. Okay, asanti, nĩ ngatho, nĩ twaigua makaya maku Peter. Haya, reke njigue mũndũ ũngĩ ũmwe. Hi Fide. Hi. Jambo. Hatirĩ nganja wakora mũndũ wĩtagwo Wamona. Yes, Wamona. Kwanyu gũikaire atĩa? Kwanyu ũgũkĩrĩ nyago kũgitwo na kĩrũrĩ. Niĩ andũ arĩa marakairie ũhoro wa mathibitarĩ ndawa matirona. Harangĩ agũtwara kana kanini nĩ kana ng'ana rĩhota rĩu. Mwĩjĩraga akĩrwo atĩathiaga teca. Ũnya kũigua mũno nĩ waigua ũkaringwo nĩ tha mero mathiĩ makagũre ndawa ndawira goro ina ngiri ya mbeca.
ne bora thirikari barabarie tafadhali marehe ndawa ma dispensary ni tondo gutena ndawa ku wathi ukera gutenda uthi ku dispense na kuma na matuka-ini yes ni urumuno abana wathi tena no twacagurana ni urumuno ni taigo gerete na arithipide asanti ni ngatho muno wa mona ni ndeithio kang'ano aria no le makeburu asanti reke tukinyie hau thimu na nigetha tuthie kuria kaunti-ini ya Murang'a to ni tukwenda kumenya uria thirikari cia matura ikoretwo igitwarithia mubango ogima mwire na uria mangigacirithia makiria muno makiria unyitaniri-ini na thirikari nene ni tuyo ona uhoro wa health uri devolved ni hafataraga unyitaniri munene na thirikari nene na nigetha muingi ukinyirwo ni motungata na njira igwete ndenda tunyitane na minister ogima mwire thiini wa kaunti ino uria tukureherwo ni mwandiki witũ Victor Kinothia. Victor, karibuni sana no tunyumenyithanie na muthuri ucio. Thengio muno na nima otoguo wauga tabarira yotauku hwaine wa umuthi twina CEC wogima wa mwiri thirikari-ini ya kaunti ya Murang'a na ngwenda tu ambiririe na ritwa riake njoke tuingire imwe kwa imwe hari ciuria. Karibu sana thiini wa Inoro FM. Tabarira no itagwo utauku twire wiu thirikari-ini ya Governor Irungu Kang'ata. Hama ritwa jitagwo Dr. Frederick Mbugua. Kiumia giki niguo thi yothe turakungwira uhoro wogima wa mwiri kuma thirikari cia matura ciuke ni maundu mariku hihi magacirite megi ugima wa mwiri. Ni tuonete makinya manene muno twi thirikari ya Murang'a ithue kuma haria twari nginya haria turi ndagika ino ni tuonete ukuria wa mathibitari maitu na kuringana na uria tugaga kindu gitagwo universal health care yani ugima wa mwiri wa andu othe. Thirikari ya Murang'a ni kinyite makinya manene muno ni tukuritie mathibitari maitu ni twakite mathibitari meru ni tukuritie nginya tuthibitari turia tunini twa icagi-ini ni tuo twitagwo tu dispensary kana level 2 insurance ya health ni twita Kang'ata Care ni undu wa murimo wa cukari kana wa blood pressure kana mirimu ingi teyo. Ithuĩ twĩ mbere muno na undu ukoniĩ kindu tureta telemedicine. Telemedicine ni haria murwaru athiaga agaikara thi handu hena screen ya TV na akahota kwaria na ndagĩtarĩ mwena ũrĩa ũngĩ na ngwĩciria tiga ni devolution kuma yoka tutingikinyite ikinya riria turakinyire mweri wa February tondu ni turambĩrĩirie dialysis ya guthiaga na kirori handu ha arwaru gukaga thibitari ino nene. Koguo ni turona maciaro ma devolution tondu no tuhotete gukinya makinya manene muno. Thank you so much Victor. Wagweto maundu maria hihi mwikite ta thirikari ya county ni njui gutiagite moritu maria hihi mucemanitie namo ni mariku manini na njira nguhi. Oguo ogima wa mwiri urakura na mathibitari magakura no andu marenda maroka mathibitari maria ingi na riu moka aruti a wira nao makanyiha muno na tondu tutingikiria budget ira tugayagirwo ya kuriha mishara riu ni tukoretwo na thina muno wa gukorwo tukiongerera aruti a wira. Thengio muno na ni gukoretwo no horo wa arigitani kugomaga kuigaga miro yao thina ucio hihi ungihuranwo naguo atia. Thirikari ya county government ya Murang'a ni igeragia muno guthikiriria aruti a wira na ni tukoragwo nginya na micemanio. Governor witu ni ageretie gukorwo agika micemanio on YouTube na akahota kwariria aruti othe a wira account ino. Riu nikio urona Murang'a migomo ni huite. Na hiki kiuria kia mwiso ni atia thirikari cia matura cibatie gwika kunyitanira na thirikari nene hari kugacirithia ugima wa mwiri guothe matura-ini guku bururi-ini. Mirimu ndiwe mehaka gutiri kundu murimu utangithie kana kwina devolution kana gutiri mirimu ndiwe uguo na kuringana na County Government Act na kindu gitagwo Intergovernment Relations Technical Committee. County Government na thirikari nene cikorwo ikiruta wira hamwe na maundu maria mamwe thirikari ciothe iranyitanira ni tari widu kurehe machine mathibitari. Thirikari ni iranyitanira rimwe thirikari nene ni irateithia nginya county government gwaka mathibitari. Taru gwe thibitari turahingurire kuria Kigumo thibitari yo yambiririo ni thirikari nene na riu ni irarekire na ni iraheirwo back gwe county government. Still ni kuri aruti a wira rimwe mandikitwo ni thirikari nene nio metagwo universal health care workers na matoire marutagira county governments na mishara ya wetoire irihagwo ni national government. Koguo icio nicio njira imwe tukoragwo tukinyitanira na thirikari nene. Koguo tutiri hindi tugaga ati county cigoikara cire ciki national government iriyo iki ithuothe ni tunyitanagira uguo na tugatwarithia ugima wa mwiri na mbere. Thank you. Wow, asante sana. Na ngwiciria kiu ni kionereria ati
uhoro wa devolution no urute wira ungitwarithio na njira ĩrĩa yagĩrĩire tondu tukiaria ma kaunti ya Murang'a nĩ ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gukinyanĩria kana nĩ ĩkoretwo ĩgĩpioneer maundu maingĩ mũno thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa ũgima wa mwĩrĩ, uhoro wa telemedicine, uhoro wa nĩtwero nginya kwĩna mobile services cia gũtwarĩra mũingĩ motungata ma mĩrimũ nginya ĩrĩa ĩtagwatanagio. Ũguo nĩ kuonania kũngĩgĩa na ũnyitanĩri mwega gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia kaunti, mamwe ma mathĩna marĩa tũkoretwo tũkĩona thĩinĩ wa rũhonge rũrũ no makorwo makĩhĩtanwo namo, na kĩoneki gĩkĩ kĩa universal health care kana mũndũ wothe gũkinyĩrwo nĩ motungata harĩa arĩ na njĩra ya raithi gĩkorwo gĩgĩkinyanĩra. Ngatho mũno mũno makĩria. Na ndĩrona Gĩtaũ Almagogo akĩnjĩra atĩ we arona thirikari na hau kabere nĩ ĩronekaga kinyukitie makinya mega thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ, no mahinda-inĩ maya gũkoneka ta hatarĩ undu ireka kuria Gatundu nakuo ngwĩrĩtwo mahosi unalipa ukitumia M-Pesa lakini kulipa dawa bei iko juu ni kama private. Ucio ni mundu gwĩtwo Lucy, na ndũmĩrĩri nyingĩ mũno mũno ndakorwo ngĩamũkĩra. Ngwĩciria cia maũru nĩcio ciaingĩha gũkĩra cia hihi mawega, otiga mundu nguonete akĩnjĩra Murang'a kwĩna dawa na ndagĩtarĩ ũretwo telemedical nĩ ngatho mũno makĩria. Nĩ kuonania devolution kana ũtungata ũgima wa mwĩrĩ no ũrute wĩra kũngĩgĩa hihi no rũgamĩrĩri mwega na mĩtaratara mĩkinyanĩru. Njokia ngatho mũno kũrĩ we wanyitanĩra nani hwainĩ wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku thĩinĩ wa tabarĩra ĩno tuma nayo njega mũno ya ũgima wa mwĩrĩ. Ngatho ingĩ cia mwanya kũrĩ andĩki aitũ a mohoro Sam Wacuka, Jathani na Victor.